tuthire Ngai mumenyereri menyagirira ngoro citu Magai makigayo onene wa gukuthi negaire mwathania getweka igai riakwa natorango gocaga ukadige kwa ngoma ona ndugetekere onyoro wa gikuo Ngai baba njeteka iria ngugukaira ndagothaitha hingũra ngoro ũthambie nĩngweruha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetekere onyoro wa gĩkuo amokundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũe arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetekere onyoro wa gĩkuo nĩtwagũthaitha Mwathani we wiki mũmbi wa thĩ na wa igũrũ tũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkanatũtige wa mũcukani mũthamaki rĩrĩa ngoro citũ cierirĩria gũkorwo nĩwe mũthamaki ndũkanatũtige Ngai tũkũrage rĩrĩa ngoro citũ cierirĩria gũgũtungata ndũkanatũtige kwa ngoma reke tũgũtungatĩre ĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngweruha ndatũra ngũgocaga Jesũ ndũkandige kwa ngoma ona ndugetekere onyoro wa gĩkuo magai makigayo onene wa gukuthi nega Jesũ ũtuĩke igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetekere onyoro wa gĩkuo Mwathani twagũtĩĩa Ngai nĩtwakũgoca mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ Ngai Ngai ũtangĩgerekanio na kĩndũ o gĩothe Ngai ũtangĩhuananio na kĩndũ o gĩothe nĩkĩo tuoya moko maitũ na igũrũ kuga wĩ mũtheru wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũthaka mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai wĩ riri wĩ Ngai ũtahotagwo tondũ ndũkahotwo mĩtũrĩre-inĩ itũ ndũkahotwo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya Mwathani nĩ ũrĩthiaga na mbere na kũmekĩra hinya thĩinĩ waku nĩgetha magakũgoca na magakwambararia ona ithuĩ nĩ tũrakwĩhokera mĩtũrĩre itũ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya Mwathani nĩ tondũ ndũgatũtiga nĩ ũrĩthathayagia hamwe na ithuĩ Jehova ndukanareke mũthamaki ciugo iria itaumanĩte na kũrĩ we ciume tũnua-inĩ twitũ ndukanareke ũthathaiya ũrĩa ũtaumĩte na kũrĩ we Ngai ũthathaiya ũtarĩ wa gũgũkenia ũkauma haha thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthũgũthathaiya Mwathani twakwĩhokera ndia-inĩ ndiku twakwĩhokera tabarĩra ciothe iria ikoragwo thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai nĩ twakũgoca
nĩ twakwambararia wĩ Ngai mũnene mũtugi na mũiguatha. Twakwĩhokera Ngai nginya mahoya ma rũciũ kũrĩa njatha-inĩ Mwathani. Wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ twakwĩhoka igũrũ rĩa mahoya macio Mwathani, na nĩ tũreterera Mũthamaki nĩ ũgatũcerera na njĩra nene Mũthamaki. Tũtikauma kũu kũringana na ũrĩa tũingĩrire Mwathani, nĩ ũgoka na wĩke maũndũ manene. Jehova, nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twakwambararia Ngai nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũyũ Mũthamaki ũtwĩroreire Ngai. Jehova, na twakwĩrorera tu Mwathani, ĩkĩra ngoro ya gũgũthathaia thĩinĩ wake, ĩkĩra ngoro ya gũkwenda thĩinĩ wake Mwathani, kũhĩtũkĩra TV ĩno ya Theophila Mwathani. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, cerera ngoro ici, cerera meciria maya, tũgĩthiĩ gũgũthathaia Mũthamaki mwega. Twahoya gũgũkenia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya Mwathani tũgũthathaia na mana roho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtahuananagio, wĩ Ngai wa gũthathaio, wĩ Ngai wa kũgocwo, wĩ Ngai wa kwambarario, wĩ Ngai wa gũtĩo, wĩ Ngai wa kũheo ũgoci wothe, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Roho mũtheru, nĩ twagũtĩĩa ihinda-inĩ rĩrĩ, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Asante. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ndĩrehoka Ngai witũ no agwĩkĩte maũndũ mega kumanagia na mũthenya wa ira, na ngakĩhoka Ngai igũrũ rĩaku nĩ tondũ nĩ wakĩrokanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũrĩkie kana twambĩrĩrie wĩra ũyũ wa gũthathaia Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩra atũhete thĩinĩ wa Theophilas TV tũmũthathaie, nacio ndungata iria etĩkĩrĩte ciketĩkĩra tũthathaie Ngai thĩinĩ wa TV ĩno. Ũguo nĩ ũndũ wa magegania na nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Mwĩroreri witũ ũrogoca Ngai harĩa hothe ũrĩ, ũrwambararia rĩĩtwa rĩa Ngai harĩa hothe ũrĩ, na nĩkĩo ndaroka gũkũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwamũkĩra kana ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia, ngĩhoka onawe nĩ ũrarĩtie wega. Roho wa Ngai nĩ akũmenyereire, Roho wa Ngai nĩ amenyereire kanua gaku, akamenyerera meciria maku, na akamenyerera ngoro yaku, ona ningĩ akamenyerera mũtũrĩre waku. Ũguo tũgakĩgoca Ngai nĩ ũndũ waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngetwo Pastor Betty, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani, na no ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya wĩtĩkio na kũmenyerera ũthingu wa Ngai, na nĩ ndĩramwĩra mũno makĩria ahotithie, nawe ũthiĩ na mbere mũno makĩria kũmwĩra akũhotithie kũmenyerera ũthingu wa Ngai. Mwathani agocwo. Na rĩu twĩna George wa kĩnanda hamwe na ngita, na nĩ ngwenda onake akũnyite ũgeni tũgĩthiĩ na mbere gũthathaia rĩĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai. Karibu sana George. Thank you muno Pastor Betty. Nĩngetwo George wa kĩnanda, nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha, ona kũhe kanya ga kũmũthathaia. Ti ũndũ wa kawaida kũrĩ andũ aingĩ marĩrĩria kũmwambararia, angĩ matarĩ na ngina kanua kana matarĩ na hinya ngina wa kũrũgama, no nĩ ndĩramwambararia. Ngakwĩra mũrori wa Theophilas TV, wowe ũrathathai hamwe na ithuĩ, ndakwĩrire ndũgatũrũragĩre no ũkagĩa na ihinda rĩu rĩa gũthathaia. Ĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no eke maũndũ manene kũhetũkĩra kũ worship, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũnene. Ũguo tuikare hau tũthiĩ na mbere na kũthathai Ngai witũ, na rĩrĩa tũrĩrĩkĩria nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũmwĩkĩra maũndũ manene. Ngai amũrathime. Amen. Rĩu ũrĩa tũkĩrĩ nake ndĩrona nĩ pro. Ngai amarathime mũno. Na thiaga ngĩmaririkanagia ũndũ ũyũ ũmwe, ũrutage wĩra ũkĩmenyaga nĩ wĩra wa Ngai ũraruta. Mwathani agocwo. Pro, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ũgĩthiĩ na mbere nĩ Mwathani. Nĩ wa Theophilas TV ũkamenyaga nĩ Ngai ũragũthurire nĩgetha ũke thĩinĩ wa TV ĩno ũgocithie rĩĩtwa rĩake na kũruta wĩra mwega. Ngai akũrathime mũno. Amen. Nĩngũgana mawĩko maku, nyanĩrĩra njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩokiumaga igũrũ na thĩ. wendo waku nĩo makĩria, ũkageria ngoro yaku
nĩkĩo nĩngũkũinĩra nĩngugana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkũmagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ nĩngugana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ nĩngugana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ tiga kuga igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ nĩngugana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra igatiga kuga mwega igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ nĩngugana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ no tũkwambararirie Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwakaribisha Roho waku mũtheru Mwathani thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũthathaiya nĩgetha Mwathani Roho waku mũtheru na ũhoti waku ikũrũkĩre andũ aku kũhetũkĩra gũthathaiya Ngai tũkwenda gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtia na nĩtwakwambarariria Ngai nĩngugana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra igatiga kuga ũrĩ mwega
igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie Ngai ũkagegia ngoro yakwa nĩkĩo nĩngũkũinĩra igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ tikariganĩrwo Mwathani kũrĩa tũrutĩte Mwathani kũrĩa hotanĩire ngoro ici Mwathani thĩinĩ wa ndini ndiku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ mawĩko marĩa wĩkaga Ngai kũhetũkĩra TV ya Theophilus Mwathani ngoro nyingĩ Mwathani ikwendete na ikwĩhokaga Mwathani tũtingĩriganĩrwo Mwathani wĩ mũnene na wĩ mũtugi koinera wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo Mwathani nĩ ũkenagio nĩ igongona rĩa gũkwambararia rĩa gũgũthathaiya onekana Mwathani onekana thĩinĩ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mawĩko maku nĩ manene Ngai nĩtwagũthathaiya Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mwathani thengiũ Mwathani Wewe
gutarereka wengaye morenema nagotire gayo getawe wengaye morenema Roshini rwa umuthi me wambire na ndwambirwo gutire tawe niwe watombire ndwambirwo wari okuo we niwe kiambiriria we niwe gitagati we niwe kirikiro ndwambirwo nima ndwambirwo niwe watombire muthamaki wa thamaki netwagote netwakwambararia netwagokumia Ngai mwega unene waku ndũngĩtarĩrĩka Ngai ũtugi waku ndũngĩtarĩrĩka mũthamaki wĩhokeku waku ndũngĩtarĩrĩka Jesu mwega tũka kuga wĩ mwega makĩria wa ũrĩa tũngiuga makĩria wa ũrĩa tũngiuga ũguo nĩguo ũtariĩ Mwathani nĩtũgũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩroreri harĩa hothe na moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ mũnene wĩre Ngai nĩ kĩhoti ma wĩre Ngai nĩ mwega ma wĩre Ngai nĩ mwĩhokeku wĩre Ngai nĩ mũthaka ma wĩre Ngai nĩ mwagĩrĩru gĩa na ihinda rĩa kũgocithia kwambararia Ngai gĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai harĩa hothe ũrĩ gĩa na ihinda rĩa gũtĩa Ngai harĩa hothe ũrĩ gĩa na ihinda rĩa gũtũgĩria Ngai harĩa hothe ũrĩ ndũgetigĩre na ndũkamake kũrĩa guothe ũrĩ ambararia kanua gaku wĩre Ngai nĩ mũnene ma wĩre Ngai nĩ mũthingu ma wĩre Ngai nĩ agĩrĩire ma wĩre Ngai nĩ mũthaka ma nĩarĩ riri ina mbere na kumwĩra nĩ mwega tiga gũkira wĩore Facebook na YouTube ndũgakire thathaia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtirĩ tawe Mwathani wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene ma na
tawe gutire Ngai tawe twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku twathengerera hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku magũrũ-inĩ maku nĩho tũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ magũrũ-inĩ maku nĩho tũrenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ hau magũrũ-inĩ maku nĩho tũrenda Mwathani magũrũ-inĩ make nĩho ũrenda hau harĩ we Ngai nĩho tũrenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkũgathĩrĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega tuge wĩ mũthingu tuge wĩ kĩhoti tuge nĩ wagĩrĩire o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku hawa o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mũtheru wa Isiraeli nĩho tũrenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩho tũrenda gũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩho tũrenda gũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũinamĩrĩre tũkĩinamũkaga kuga nĩwe Ngai Baba tunasongea Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea Baba tunasongea Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea twanyenyekea Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea Tunasongea mbele zako Baba tukikuhitaji asubuhi ya leo pamoja na watu wako Bwana. We need you Father. Tunasongea chini ya miguu yako Bwana. Tunanyenyekea mbele zako. Tunanyenyekea wewe uinuriwe Bwana. Thank you God the Father, the Son and the Holy Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea. Tunasongea mbele zako Bwana, tukufuatalete Mwathani. We need you Father.
merire maitå nä gå gå kenia Ngai nä getha we wonekane Mwathani mä tå rä re-inä itå Ngai. My desire, my desire, my desire is to honor you. My desire, my desire, desire is to honor you. Mwathani na kuona hoti wako thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wewe Ngai mũnene na Ngai mũtugi, twĩta Ngai mũnene, Ngai kĩhoti. We worship you, Father. Newega
makiriganira Adeshika Sharega ko Ariambo Yangai Okini Ireu Urae aku ekura Mageda maige Igotashi Yau Shikwede ngaragu Newega Ngai Amakeria Owewa Oriro neda Nandogareroke Nekyo dirikanaga Makeriga nera Nanewa jekirewega Maniamaoya Yakoniri mahoya roshine rwa umothe wenda wabarari Ngai wako gifuko kyo kiraugate ari age makiriganira wenda riganagirwo niwe ogwa barari Ngai wako roshine rwa umothe nigukonia mahoya ona nigukwa bararia Nanewa jekirewega wanyonia mahoya Nanewa jekirewega wanyonia mahoya lewega Newega newega Ngai Newega makeria Owewa iroriro neda Nogareroke Ngai Nekyo dirikanaga Eriganera Nanewa jekirewega Oniamaoya Ega makeria Owewa ioriro neda Nadogareroke Nekyo dirikanaga Makeriganera Nanewa jekirewega Wanyonia maoya twagutia mwathani rushine rwa umothe Ngai ethengio mwathani ati Jehova Ngai nĩ ũtũririkanaga arĩa angĩ makĩriganĩra Asante thengio nĩ wendo waku mũingĩ Ngai anaya mwathani marathathaia nĩ ũkũmaririkana Jehova mwathani nĩ twagũtia nĩ twagũthathaia thĩinĩ wa ndini ndiku Father we worship you Father thank you Ngai thank you mwathani we worship you Father nĩ twakwĩnyiheria mwathani thank you nĩ gũtũruta kũhoya hoya waihũrirwo nĩ tha nyingĩ ũgĩtũiguĩra tha nĩ twakwambararia thank you Ngai amũkĩra ng'imo na ũgooci pokea sifa Bwana pokea sifa na utukufu Bwana
na utukufu ni wewe. Ugoci wothe nĩ waku Mwathani, wahonia andũ aku Mwathani thĩinĩ wa ndini ndiku. Ugoci wothe nĩ waku Ngai. Wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta Mwathani, ũkĩhĩtũkĩra gũthathaiya kuma na ũgoci ira ũgũcokerera. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwĩnyihĩria tondũ wĩ Ngai mũtugi.
twambararie Ngai tũhithe Mwathani Jehova Ngai wa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa Ngai wa matu-inĩ. Jesus, we worship you. We worship you. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Thank you, Lord, for your touch in your warm embrace. Your joy fills my heart. Oh, I'm so grateful.
Oh Lord, you are. Thank you, Jesus. We worship you, Father. Wewe Ngai na gutire ngai ukihana tawe. Nikio twakunyihiria we no rĩera rĩa tũhihagia Mwathani. Rucini rwa ũmũthĩ nĩ twakunyihiria hamwe na ngoro ciothe irakwambararia. We worship you, Father, and we give you glory. Thank you, Holy Spirit. You are the air we breathe. Thank you. Thuthuragia ngoro ya mundu riria riothe ona andu magutirika oragira tuhe Jesu oragira tuhe Ngai witu no we hinya arata na andu no magutige no Ngai ndagagutiga ona kuria wihokaga ehoka Ngai waku arata akwa ona twe
nĩrĩrĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe nĩtĩkie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ tondũ marĩtwa mothe ma Ngai witũ nĩ marĩ hinya wamwĩta Jehova Nisi nĩna hinya wamwĩta Jehova Shalom rĩtwa rĩu rĩna hinya wamwĩta El Shaddai rĩtwa rĩu rĩna hinya rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩrĩ hinya mwĩroreri o twende wĩte rĩtwa rĩu rĩa Ngai wamũkĩre hinya mwerũ
Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, oh, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, Muruthi, Eniye Muruthi wa Juda, Muruthi, Yesu Muruthi wa Juda, Muruthi, Eniye Muruthi wa Juda, Muruthi, Muruthi wa Juda. Wewe hinya mwathani Nĩguo Ngai, nitwakwambararia mwathani thiini wa ndini ndiku Ngai haleluya, gutire Ngai ukihana tawe mwathani gũtirĩ amukira ngumo na ugoci rucini rwa umuthi nitwakũnyihiria wi mwihokeku Ngai na gutire ukihana tawe mũthamaki wa wewe ni Simba wa Yuda hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana Thank you Jesus. tuthengerera mbere-inĩ yaku tugikwĩra nĩ thengio Ngai Nĩ wega Mwathani, amwe mwathani na worship team ĩno ĩragũthathaia Ngai thĩinĩ wa Theophilus TV Ngai oh yes, nitwakwambara nitwakwĩra nĩ thengio Ngai nĩguo mũthamaki, amũkĩra ngumo na ugoci yes Jesus, thengio nĩ honi ũyũ mwathani wahonania nĩguo Ngai, thengio mwathani nĩ hinya mwerũ wekĩra thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku nĩguo Ngai, nĩtwagwambarani nĩtwagũtia mwathani asante, we wambaranĩtio mũno nĩtwakwĩnyihĩria Ngai nĩguo Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani wĩ mũtheru na wĩ mũtugi wĩ mwathani mũtheru Ngai, amũkĩra ngumo na ugoci oh yes Lord, kĩhoti Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, igũrũ mũno, ona kũrĩa kũriku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, igũrũ mũno, ona kũrĩa kũriku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩma na gũtirĩ na gũtikagĩa nĩguo Ngai, Ngai ũhana tawe oi, o tũmenyaga mwathani ota tũtakwĩrĩte nĩtwakwambararia nĩguo mwene hinya, igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe oh yes Jesus, twakwambararia mũno mwathani nĩguo Jehova mũnene wa ita, wĩ familia na maũndũ marĩa mothe me ngoro-inĩ citũ twagũtĩĩa Ngai, nĩkĩo tũnjĩna gũkwĩra mwathani ũthuragia ngoro nĩguo Ngai, mwathani nĩtwakwambararia twakwambararia gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani igũrũ na thĩ we wĩ Ngai mũnene gũtikagĩa tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, igũrũ
iguru na thĩ we wambararĩtio mũno Ngai thĩinĩ wa ndini ndiku Ngai gũtirĩ Ngai ũhana tawe Ngai rĩngĩ nĩkinyaga mũico nĩ ihotagwo no we ndũhotagwo onekana Mwathani thĩinĩ wa ndini ndiku Ngai ukionekana jina lako litukuzwe onekana ndani yetu Bwana wa majeshi wacenjagia maũndũ garũrania maũndũ maya Mwathani ona kũhoera Mwathani mweri wenana Mwathani maspiriti marĩa makuaga andũ aku mweri wenana premature death nĩtwarega Ngai nĩtwarega na Mwathani na maroho marĩa makuaga mweri wenana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai twahitha andũ aku thakame-inĩ yaku Ngai ikoristo maneta na rĩĩtwa rĩaku nĩtwamahitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tweheria mĩtego yothe ya shaitani na wara wake wothe igũrũ rĩa andũ aku Ngai hitha bũrũri witũ no hithe andũ aitũ Ngai wa matu-inĩ ona arĩa matarĩ bũrũri wa Kenya ũmahithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru thakame yaku ĩna ũhoti wa gũtũhitha Ngai twahoera bũrũri witũ mahinda maya tũrate ithurano Ngai thĩinĩ wa ndini ndiku Ngai tũkĩgũthathaiya twaria thayũ waku twaria wendo thĩinĩ wa andũ a Kenya Mwathani damu yako maana wewe ni Mungu mkuu hakuna mwingine aliye kama wewe tufiche Bwana tuhitha Mwathani kũrĩa tũtangĩoneka nĩ thũ Ngai kwenda kũũmĩrĩria family ici citigĩtwo nĩ endo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ we nowe ũkĩmagiria maithori na kĩeha kĩu Ngai wa matu-inĩ ona arĩa mena andũ marorete mathibitarĩ mahe thayũ Ngai wĩ mũtheru
iguru ria githurano giki muthamaki Jehova Ngai ithe witũ twakunengera bũrũri witũ mwathani na nĩ tũretĩkia atĩ maũndũ mothe nĩ makagĩrĩra nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai twagũcokeria ihinda-inĩ rĩrĩ ngatho mũthamaki twagwĩta ũthamake Ngai ithe witũ thamaka kũrĩ anene aitũ thamaka mũthamaki thamaka Jehova Ngai nĩ tondũ no ũhote mwathani thamaka Jesu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega twagwĩta Ngai nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ mũthamaki ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki ndũgatũtige Ngai tweneana moko-inĩ maku Ngai ũtũririkane Jehova Ngai ithe witũ ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mwathani na weka ũguo Jesu ngumo na ũgooci-nĩ kũrĩ we Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũhoya na twacokia ngatho amen. Ukagacĩra mahinda marĩa Ngai ũka mũtũrĩre-inĩ waku onawe ũtetĩkĩtie Ngai kwa Ngai kaĩ nĩ kwega kwa Ngai kaĩ nĩ kũrĩ thayũ kwa Ngai kaĩ nĩ kũrĩ gĩkeno ũka kwa Ngai witũ wĩrirĩrie Ngai ũyũ tigana na maũndũ na iũndũ tigaga gũthiĩ na ũrĩa ũraigua bũrũri ũrathiĩ thiaga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ mwĩroreri witũ na wona watuĩka wa gwĩka ũguo kaĩ thayũ nĩ ũrĩ uonaga kaĩ gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩkoragwo hamwe nawe wĩrirĩrie Ngai ũyũ we ugaga ũkahonoka wagĩa kĩndũ Ngai witũ ti wa indo Ngai witũ nĩ Ngai hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũtarĩ na rĩrĩa wĩnacio Ngai witũ nĩ Ngai ũguo rĩ toka wamũkĩre gĩkeno kĩa Ngai toka ũkatu ũkamwĩroreri we ũtetĩkĩtie Ngai nĩ tũkwendete na Jesu nĩ akwendete nĩkĩo heanĩte kanya ta gaka ũkaiguaga kiugo kĩa Ngai ũkaiguaga tu kiugo kĩa Ngai ũgagĩkĩra tu thĩinĩ wa ngoro yaku gĩgatuĩka gĩa gũgũtoranĩria mũtũrĩre waku ũguo rĩ onawe ũtoĩ Ngai ũtũthikĩrĩirie yes nĩ ũĩ Ngai no ndũrĩ wetĩkĩra kumbũra Jesu nĩ mwathani na kanua gaku umbũra ũmũthĩ wĩrirĩrie mũtũrĩre wakwa Ngai wĩrirĩrie tu mũtũrĩre wakwa Ngai mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ mwega na gũtirĩ hĩndĩ ũkauga korwo nĩ woĩ nĩguo nĩ gũkoragwo na mbara no ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra we ũtetĩkĩtie kana we ũtahonokete mahinda maya nĩmo ma mũico na wĩtĩkie Ngai tigana na mathĩna ma thĩ no gũgũturia marĩ gũturagia magagũturia ngoro magagũturia ciĩga cia mwĩrĩ magathũkia meciria maku no kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ na thayũ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ na gĩkeno kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe tu tũtũraga twĩriragĩria wa kwĩrĩrwo muoyo na nĩkĩo ũrona twĩ haha tũgĩthingata muoyo ũcio nawe thingata waku tiga gwĩtĩkĩra gũkora
tiga gwitikira gukorira ni tondu waga gwitikia ni ukorira ni ukaga muoyo tondu wona wauma guku thi ni kuri na kundu kungi ugathie tiga kuigua aria maugaga ati twaturire twiragwo na twakurire tukiragwo ndaiguire muini ungi wokite handu akiuga atiriri ati wi agiciarwo aturire akorire acũcũ wao makirwo na arakura o akiguaga andu makirwo Jesu ni aroka niguo ti theru na sio mzaha ni kweli Bwana Yesu anarudi. Kwa hivyo wewe ambaye haujakubali Mungu kama mwokozi wa maisha yako, kubali leo. Kubali leo kwa sababu kuna furaha kwa Mungu. Kuna amani. Kuna amani tele. Ndio kuna milima, kuna kuteremuka, lakini neema ya Mungu ambaye atashukisha ndani ya maisha yako itakutosha. Itakutosha. Wiririre Ngai. Tamani Mungu ambaye aliumba mbingu na akaumba nchi. Mwirirerie. Ni Ngai mwega. Ni Ngai mwega. Ndagagutiga. Wetikira wako muoyo mwikire thiini wa ngoro yaku. Umwire riu ni ndetikira. Tutwaranage hamwe nawe. Ndagagutiga muru na mwari wa ithe witu. Mwana uthikiriirie. Mutumia uthikiriirie. Mwanake uthikiriirie. Muiretu uthikiriirie. Ndugetikire kunengera thino muturire waku. Thino ni nduru ni gukururira. Thino ni ri marima ni gukumeria. No menyerere. Umenyerere ngoro yaku. Itikira Ngai. Itikira Ngai. Ni tondu Ngai no we thiini wa bururi uyu. Thiini wa thi ngima utari na Ngai wi kindu tuhu. Utari na Ngai wi kindu tuhu. Na ndugetikanie na aria maugaga gutiri Ngai. Ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai uria uturaga muoyo. Ucio wombire thi na akiumba iguru. Na witikie ni kuri korwo ni tani uguo George. Kuri acio maugaga gutiri Ngai. Neo kirohi uguo ma ingigukora we. Ingigukora we gutemange. Tondu ni njui ni kuri Ngai na ni njui hinya wa Ngai. Uguo ri tiga gwitikania nacio maugaga gutiri Ngai. Ni kuri Ngai uria uturaga iguru. Ucio ugaga atiriri ati guku thi nikuo akoragwo akinyithitie maguru make. Ekuo ne muoyo na ni aturaga ne gutura tene na tene. Ngai cio cihoyagwo na andu cirio hau. Gutura tene na tene. Na we niwe ugutura. Ni tondu Ngai cingi ciuka ona mandiko-ini Ngai cingi ciukaga igithiraga. No Ngai wa Ibrahimu na Isaka mumbi wa thi na wa iguru ndacenjagia na ndagathira. Gutura ekuo tene na tene. Mwitikire muturire-ini waku. Ndugetikire kuneana muturire waku kuri thi. Korwo waneana muturire waku kuri thi, kuri hindi uhokira uge woi na korwo ni ndoi. Kuri hindi ukauma kaburi-ini orahuke ume kaburi-ini uge nari korwo ni ndoi. Muthenya ta uria nderirwo ni Pastor Betty thiini wa ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai. Kaburi yatukite uguo ukaumira ukambiriria kuga nari korwo ni ndoi. Ihinda riu rikinyite ukambiriria kuga nari korwo ni ndoi. Ndukenda kwirire murumo na mwari wa ithe witu. Ndukenda gukanerira. Wiririre Ngai uyu. Kuu gwake nikuo kauga haleluya na amen. Kuu gwake nikuo riugaga haleluya na amen. Haleluya. Ngai wa moyo akurathime. Agwike maundu mega. Na ndugatere muturire waku thi. Ndugatere muturire waku raha-ini cia thi. Twanakorwo kuo no ni tuonire macio mothe ni matuhu. Haya. Tukiona kuri Ngai witu nikuo kwega. Tukiona kuri Ngai witu nikuo kuri riri. Nikuo kuri gikeno. Ona hindi iria ukuite maundu maritu Ngai okaga kwira niguo ni nguguteithia maya. Agaguteithia. Tiga gutura uhinyiririkite. Ni kuri Ngai matu-ini. Kuri na njira ya riuriro. Urahinyiririka niki? Urathinika niki? Na kuri Ngai witu nikuo riuriro riri. Ndurire kuri Ngai. Ni tondu wonera kuri mundu
mundu no ari guconorithia ona ukiurira kwi muhunjia no aguconore ona ukiurira kwi mamu wanyu no aguconore haya muru na mwari wa ithe witu urira kuri Ngai ndirakenio ni gifungo kiu kia muru wa ithe witu arauga atiriri ati Lord, I thank you for your touch. Ati na agacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhimbirio wina rugari. Ndiu kani uraigua guo. Ngai witu egukuhimbiria uhimbirio wina urugari. Hallelujah. Akwire ukana haha mwana wani ni wanjitikira ukatutwaranage hamwe nawe. Kindu kiria riu egukwira ni urumagirire mawatho ma kiugo giake na warumirira mawatho ma kiugo giake nima ni ukona muoyo nima ni ukamuona bururi wa aria me muoyo. Ngai wa muoyo akurathime, Ngai wa muoyo akurathime, arogwika maundu mega ona ihinda-ini riri. Turetikia Ngai munene, ndukamake na ndukahe ngoro thina. Urio mwihokete ndekuona thina, urio mwihokete ndekuinainio ni maundu na iundu, ni tondu ni ehokete Ngai. Wihoke Ngai na nie ndihoke Ngai. George wihoke Ngai, wihokere mutumia waku Ngai, wihokere mwana waku Ngai. Onawe mwiroreri wina ciana hau ciehokere Ngai. Ira mwathani nie ndakwihokera ciana ici, twaranaga hamwe nao maikaragie marorage no mareithagie. Uguo noguo Ngai arikaga. Uguo Ngai wa moyo akurathime. George nie ndiramenya ni thaa cigana, uguo no unjire thaa. Ndirona ni twekirirwo kiria haria nigetha uthome na tumenye andu aria meguki worshipaga nigetha tumatambure na njuge makiria wa muno turagutambura ni tondu nawe ni utamburite Ngai. Uguo Ngai akurathime, nikio turagutambura Ngai. Ti gutambura George kana gutambura Pastor Betty kana gutambura uri ungi wothe. Turagutambura ni tondu ni utamburite Ngai. Uguo ritwa ria Ngai rirogoco iguru riaku. Mwiroreri George agithie guthoma message ici ni tondu Ngai witu ni mwega na akurathime we wanyitanira hamwe na ithui. Thank you Amen. Pastor Betty, na Ngai agwike wega. Amen. Mwiroreri Ngai agwike wega ni mahinda mau twage ma kwambararia Ngai witu. Gutiri kindu gikenagia Ngai ta ku worship. Ndakuria ria to worship Ngai, presence ya Ngai yoka ni gucenjia muturire waku. Ni gwenda gutambura presence ya worship team ire tuma nayo muthenya wa umuthi. Ona we urajindorera umuthi utana tuma message ya must no ria worship hau. Our mission ni gukorwo ati twa worship Ngai agwikira maundu manene. Ni gwenda gutambura andu maigana ona kule Facebook. Hena mundu etwo Tony Mike, ni ndona message yaku hau. Acio mwana ithui muthenya wa mwena wa Facebook. Ndirona mundu gwitwo Tony Mike, ndakuona Steven Gathiaga Njuguna, ndakuona alikuwa tuned from Nanyuki. Alvis Joroge tuned, Alvis Joroge nimekuona tena. Gabua Sams Blessed Jathaini tuned sana, Mungu akubariki. Nani Siboro Karen from Karen tuned. Lilian Joro we Ngai mwega, ndakuona hau. Lilian Joro nimekuona tena. Monica Moni nimekuona tena. Tambi Jerry ndakuona. Githurai tuned. Monica nimekuona tena. Rose Nyoike nimekuona. Monica nimekuona tena. Joseph Mwangi kuma Gatanga ndakuona. Ngai amurathime yo ni worship team John Epo na John Kamau, wonderful worship, God bless you. Miri Wajiko ndaona. Betty Mwas, thank you Pastor Betty and George. Ngai arotwikawe maundu mane thengio. Inyuothe muratuma message ndaona. Keti Waji Nosio Gidona, Mike Kamau Suzi nimekuona, sema amen, Mungu akubariki. Kamau Joyce Winnie Creas nimekuona hapo, Mungu akubariki. Steve ka mam, God bless you tuned. Winnie Creas, Keti Wanji nimeona wote. Inyuothe Ngai amurathime mwatuma messages yenyu na mukwoshipa hamwe na ithui. Ngai amwike wega. Joki Dego aruga amen. Ngai amwike wega. Ni twamuona inyuma worship team mundu etwo Keshi Samuel. Aruga eko online worshiper. Ngai agwike wega muno, ndakuona hau. Ino ihaha ya God bless you Pastor Crea. Twikirire ya Winnie Crea nigetha God bless you Pastor Betty and George wa Canada and the Pillars Media team. Muri ya mwanya online worshiper. I'm blessed. Ngai akurathime na gwika wega we hau, ndamenya we worshiper. Ngai akurathime. Keti Wanji anasema amen. Keshi Samuel nimekuona. Ngai amurathime. Na mundu ngiuko ndumeire message yake gutwa mwita John Boro ekuria mundu wa mwena wa Bama wa Holiness of Christ hamwe na timu yothe yako.
ndamenya me hamwe na Bishop Francis Mwiruri Ngai akorathime amwike wega inyuothe mukundumiire message. YouTube ndirona mundu witwa Nancy Nyambura ruga haleluya Lois Muthoni, Rachel Shege anasema haleluya. Nancy Nyambura nimekuona tena. Nancy Nyambura pia nimekuona. Inyuothe ngine nyuma tuma message na yota natuma message yaku Ngai agwike wega na akurathime. Muri andu amagegania na gutikindu gikanagia Ngai taria tuku worship o mathaa macio muthenya wa rucio kuma thainya ngina thaa thita. Rekereria twoka ku worship ukaigua no ku worship tugatwirorere uga ati muthi ndiroreire George na Pastor Betty igua no ku worship nigetha Ngai acenjie maundu manene andu kariganirwo thina mbere na kuhoera bururi witu ni undu wa thayo. God bless you. Tukurikia na rwimbo au kimera kaundu rwimbo rwa kwina rui thakame producer kugite tuthathaie na rwimbo ru ni rumurathimagaga muno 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 oguo sijui taambiaje mwathani agocwo. Hallelujah. Riu muthi ni ngwenda o hamwe tukirikagia rwimbo ruu Ngai wa muoyo amromwika maundu mega na amurarie na muthie na mbere na gurumirira tabarira ici ingi ciothe cia kirathimo ndingihota gucigweta imwe kwa imwe ni tondu ni nyingi iria Ngai atuhete thiini wa Theophilus TV. Oguo murumirire tabarira icio ciothe ni tondu ni cia kirathimo, ugaikara hau ugathikiriria uria Ngai arenda muturire-ini waku na no ari gwikaga wega. Oguo ri muthenya wa umuthi ri ngwendaga tugie na undu umwe wa mwanya tukaribishe bro haha oke na ndagagituconore oke nigetha tuine rwimbo ru rwa hena rui rwa thakame hamwe nake nigetha Ngai witu eke maundu manene. Karibu sana bro, karibu sana, karibu sana. Na rui rwa thakame, karibu bro. Mwene yama ingetiorwo mathiraga gikovyo. Karibu karibu iragikogi othe magathirage Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Yaka nyumba yothe kirika niamikirire murango rihinya Ngai uri njamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ. Wow. Ngai nĩkĩ? Nĩ mwaki. Ndakwĩrire Ngai nĩ mwaki. Nĩ gwaka akaga nyũmba ĩkarĩka. No andũ aingĩ moigaga Jehova nĩ mwaki, Ngai nĩ mwaki. No kiugo nĩ atĩ Ngai nĩ mwaki. Ona mũini wa rwĩmbo rũu nĩ Ngai nĩ mwaki. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mũtũgĩre nĩ mũtheru, nake Jesũ akerwo nĩ kĩhingo gĩtangĩhota kũhingũrwo. Nĩguo kĩhingo kĩrũmu. Yes. Ngai witũ nĩ mũtũgi. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus Television. Nĩ ndakũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ wageithĩka ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwageithĩka, Ngai amũrathime. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Twĩ haha nĩgetha tũmũririkanie, tũmwĩre, tũmwĩtĩre rũciũ kuma thinacara cia rũcinĩ na kũrĩ magakorwo mararĩte kanitha-inĩ nĩguo tũgakorwo na mahoya ma monthly prayers na magakorwo kũ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũĩ nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũĩ. Na wĩ karibu sana. We umanĩte na Ruiru, we umanĩte na mwena wa Rwaka, watonya matatũ ya Rwaka igoke kuige Ngomongo, no mbũndoko gũtwara Theophilus. We umanĩte na Ruiru, ukauma na ngari ya Ruiru uke kuige stage-inĩ ya Ngomongo, kabũndoko yo thiĩ ũtonya mwena-inĩ wa Njathainĩ Theophilus Church. We ũgakorwo umanĩte mwena-inĩ wa Roysambu kana Nairobi town, wakinya Roysambu ukĩte gũkinya stage-inĩ nginya ũhetũke Zimmerman, gatagatĩ-inĩ ga Zimmerman 44 nĩ ũgakora stage ya Ngomongo ĩ hau. Wĩ karibu sana mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa our monthly prayers, na nĩ tũgakorwo na motungata ta nĩ tũgakorwo no tungata kũrathima andũ a Ngai, kuohora andũ a Ngai tondũ twĩ muoyo nawe wĩ muoyo na kĩgongona gitũ kĩ muoyo kĩrĩa Ngai atũhete ithuothe nĩ tũkerathimerwo nĩ Ngai. Woka wĩ mũrwaru nĩ ũkahonio, woka wĩ muohe nĩ ũkohorwo, woka wĩ na thĩna nĩ ũgathengerio thĩna ũcio, woka wĩ na mĩrimũ ya ndĩra nĩ ĩgathira tondũ kĩgongona kĩ muoyo na ithuĩ twĩ muoyo nawe wĩ muoyo. Nĩ ũbatiĩ gũikara wĩ muoyo ũgocithie Ngai, na ithuĩ tũikare twĩ muoyo tuohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkanyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangarĩ na niĩ Bishop John Gĩthirĩ, na ngwĩciria ũguo nĩguo kũrĩ na no tũgakorwo na nĩguo kũrĩ na no tũmakanitha maitũ mekũndũ matiganĩte na ndungata iria ingĩ ciũkaga marĩa arata aitũ mathomaga makanitha mangĩ. Koguo nĩ ũgoka muoroto waku arĩ tũthome kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai, tũthikĩrĩrie Ngai, no toguo twĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake atĩ tũretĩkia nĩ agoka mũthenya wa rũciũ Ngai na twĩrathimĩre. Nĩ ũgoka kiugo gĩothe gĩkuohete, magongona mothe makuohete, agakorwo arĩ mũthenya wa deliverance. Ũgoka nĩgetha ũkũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũririkane rũciũ rũrũ rũrakĩa mweri cigana? Mweri 5 rũciũ. Ũmũthĩ ti mweri 4, nĩ rũciũ mweri cigana? Mweri 5. Ũmũthĩ nĩ mweri 4 na ũmũthĩ nĩ Thursday. Rũciũ mweri 5 nĩguo wa gatano, nĩguo mũthenya wa Friday. Tũtikĩonane Njathainĩ tondũ nĩkuo ndorete na nĩkuo ndungata ya Ngai ĩrorete gũthi kwĩharĩrĩria ũhoro wa rũciũ nĩgetha tũgweterere. Karibu sana. Amen. Amen.